ni mamwe maria tukuhariirie iNooro Hwainĩ. Na mimi nimesema kutoka kesho, kutoka leo hata sio kesho, idara yote ya serikali nitaona imeweka advertisement kwa nation media, ujihesabu kwa nyumbani. Ciama cia wandĩki wa mohoro gũkũmithia mĩario ya CS Moses Kuria ya kũnyũrũria nyũmba ya mohoro ya Nation. It is illegal to handle items from a government, any government institution without permit, without any permission. Maafitha a borithi kũhithũkia waya na indo cia thitima cia Kenya Power mũciĩ-inĩ ũmwe Ndenderu Kiambu. Na rũhonge rwa kũnyabara thũgũrĩ ya irio afa kũregana na mũkana wa thirikari wa gũkanja marũa ma kambuni cia wendia wa kahũa. Shokeria gatho cia mwanya nĩ kĩambĩrĩria gĩa kiumia kĩerũ cwa tũkũmenyithia mohoro marĩa mothe mahanĩkĩte okorĩa guothe mahanĩkĩire tũrĩ hamwe na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko ndĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na no waranĩrie na ithuĩ ũtũhe mawoni maku megiĩ riboti iria ciothe tũkũharĩrĩirie kũgerera Facebook iNooro TV ũndũ ũmwe na Gathoni wa Njĩhia ũndũ ũmwe na Mũriũki wa Mũcoki na no ũtwĩrorere kũrĩa YouTube thĩinĩ wa page ya iNooro TV. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ, ũiguano wa wonjoria gatagatĩ ga Kenya na ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya nĩ ũgũteithia onjoria kwendia indo ciao thoko-inĩ mategwĩtio igoti na thoko-inĩ iria irĩ na agũri makĩria ma nuthu milioni. Akĩaria thutha wa gwĩkĩra kĩrore ngirimiti gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Rũraya, President William Ruto augĩte ũiguano ũyũ ũkinyanĩire thutha wa mĩario ya ihinda rĩa mĩaka 7. Goho ũiguano ũyũ ũtanyĩtwo kuongerera mĩeke ya mawĩra o ũndũ ũmwe na kwarahũra wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Second most important development partner for Kenya after the World Bank. And it speaks to the great friendship and partnership between our two countries. We are our country and the EU. We are here today to mark a very important milestone in our remarkable partnership, the conclusion of the negotiation of the EU-Kenya Economic Partnership Agreement. I recall when we last met in Brussels, and I came in March this year. We tasked the chief negotiators to expedite the outstanding aspects of the process with a view to reaching a conclusion before June this year. This is an agreement that has been outstanding for almost 8 years. And if we had left it the way it was, it would take another couple of years. As was said here, agreements are negotiated over years, maybe decades. But the record 7 months that this agreement has been brought to conclusion with the active, dedicated, committed support and working round the clock by Dora and Alfred deserves commendation. Kenya's exports to the EU will be tariff-free from the day one after its entry into force. This means full and unhindered access to the EU market. This creates strong incentives for trade and for EU companies to invest in Kenya. Kogina kwa Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nahumicha ni athanĩte ũthuthuria wambĩkwo kwenjera ũrĩa mamilioni ma mbeca cia arwaru a NHIF ikoretwo ikiũra kũhĩtũkĩra njama ya aruti wĩra NHIF na thibitarĩ itiganĩte cia Nairobi, Kiambu, Kirinyaga na nginya Meru. Nĩ thutha wa riboti kumbũka ũrĩa thibitarĩ ikoretwo ikĩrĩhia arwaru imanjĩka cia mbeca rĩrĩa mathiĩ thibitarĩ na kandi cia NHIF matarĩ na bata wa kũmarigita tiga gũkama ing'otore iria ciĩ kandi-inĩ icio. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Jenga wa Wambui.
thutha wa jama yori aruti wira a NHIF makoretwo makinyitanira na arigitani na ene mathibitari mamwe mando kiumbe kaunti cia Meru, Kirinyaga, Kiambu na Nairobi rĩhia arwaru arĩa mathiĩ thibitari icio na kadi cia NHIF kimanjĩka kia mbeca nĩguo mamathũkũme. Nĩcikũicũngĩrĩirie rũhonge rwa NHIF kũrwo nĩ mamirioni ma mbeca na kumicha gĩatha na kũrũgamio kwa wĩra kwa arũgamĩrĩria honge cia NHIF iria igwetanĩtio na Jameo County icio. I hereby also instruct the Kenya Medical Practitioner and Dentist Council, the Pharmacy and Poisons Board to commence investigations immediately and conclude within 48 hours on the following facilities: J. Kim Medical Center in Meru Central, St. Peter's Orthopedic and Surgical Hospital in Kiambu County, Afya Bora Hospital in Mwea, Kirinyaga, Joy Nursing and Maternity Hospital in Malewa Street, Kamkunji, Afya Bora Hospital Annex in Wanguru, Mwea, J. Kim Hospital, Ngupu, Imenti South. Ohogete mweri uyu tanathira aruti wira NHIF nimekwambĩrĩria guthuthurio kihumo kĩa ũtonga wao, akiuga arĩa mekunyitikana no cuke kana kũremwo gũtarĩria kihumo kĩa mbeca ciao gũkĩringithanio na mũcara kana biacara o yothe mũndũ arutaga nimekuerwo ikinya rĩrũmu rĩa watho. This is to ensure that each member of staff can explain their wealth portfolio in consistence with their earnings. This will commence this month in conjunction with ESC, but will continue progressively to the end of the year. Uthuthuria uyu wĩrĩgĩrĩirwo kwanĩka thiri cia magigi iria icũngĩrĩirie magana ma arwaru gũkua nĩ wagi wa mbeca kana ũrigitani ũtakinyanĩire, gũkĩrĩkana arigitani angĩ makoretwo makĩrongoreria mbeca no ti gũtungata kana kũrigita mũrwaru nĩguo ahone. There will be casualties, but it will be for the sake of a better healthcare system and a healthier nation. Rere mutaratara wa guthuthuria na kwenjera kihumo gĩa ũtonga wa aruti wĩra a NHIF wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mweri ũyũ, kũringana na Minister Susan Nakumicha augĩte maya mothe nĩ gũtigĩrĩra atĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrarutwo wĩra kũringana na watho. Ngĩribotera iNooro TV kuma wabici nene cia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Tagwo Njenga Wamoi. Kũgena kwa borithi a Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ manyitĩte mwĩkũĩrwo ũmwe na makahithũkia indo cia thitima iria irekũĩrwo gũkorwo irĩ cia kũiywo na iria ihũthĩkaga gũtambia hinya wa thitima. Indo ici inyitĩtwo mũciĩ-inĩ ũmwe ũrĩa ũrĩ itũra rĩa Jogwine kũrĩa kana kia Jogu mwena wa Ndenderũ kũrĩa kũrekwĩrwo gũkoretwo gũkĩhũthĩka kũrutanĩria indo ici cia thitima gatagatĩ ka indo ingĩ mbere yacio kwendio irĩ cuma ngũrũ. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mũingĩ ũkoretwo ũgĩteta nĩ kuongerereka kwa wĩici wa transformer ũrĩa umatigaga nduma-inĩ. Kũringana na komanda wa borithi Kiambu Paminas Kioi, waya maguta ma transformer ndutanie na indo ingĩ nĩ ihithũkĩtio mũciĩ-inĩ ũmwe. Rũthingo rwa mahiga na kĩhingo nĩcio ihingĩrĩirie na kũhitha wĩra ũrĩa ũrutagĩrwo gũkũ, na mũhwa kuma kũrĩ mũingĩ nĩguo ũtũmĩte borithi kũhithũkia wĩkinaĩ ũrĩa wĩkagĩrwo gũkũ. We have been following this matter for quite some time. And mine is only to tell these guys who are dealing with this kind of menace, we have no space for them in Kiambu. Waya cia gũtambia thitima na macunguruma ma transformers ndutanie na maguta marĩa makametwo kuma mitambo-inĩ ĩno makoretwo thĩinĩ na nja wa nyũmba ĩno na ciothe ciataranĩrio igĩkinyia makĩria ma ciringi mirioni 11. It is illegal to handle items from a government, any government institution without permit, without any permission. So whether you are found there as a worker or whatever, any other position you are holding in that business, I think the law will be also on you. Kũringana na ofitha mũnene wa ministry ya mahinya ma kũhũthĩka Wycliffe Ogaro, gũkinyĩria rĩu mitambo ta ĩno 42 nĩyo ĩiyĩtwo guothe bũrũri-inĩ. Ũici na ũthũkangia ũyũ ũgĩtiga Kenya aingĩ hatĩka-inĩ na kũrehera bũrũri hathara. What we have assessed is worth 11,552,500. That is the consignment that we found here. But the worst part of it is that this
It's a profit that goes to an individual, yet it affects the greater number of wananchi. Gukire uguo riu ofitha borithi magiathwo guthuthuria aruti wira kambuni-ini ya utambia wa thitima KPLC aria kurekwo ni maranyitanira na mikora iria iyaga na guthukangia indo iria ihuthikaga gutambia hinya wa thitima. Thitima kana waya cia thitima itingiywo ni andu matakoretwo me thitima-ini, na ni wega muno ni gucokeria aikari ake Njogu ngatho na ndenderu ni tondu wa kuka na kwaria uhoro ucio na getha uhoro ucio ukinya muthia. Mwekwirwo umwe nikitio ngono na ni arateithiriria borithi gwika uthuthuria niguo kuhithukia ekinae aria makoretwo magitabania waganu uyu uria kuringana na Ogaro magirire guthitangwo na gutaranirio hamwe na itoi. Any scrap metal dealer found handling any infrastructure that relates to the energy sector, he or she, the license has to be revoked. Handu-ini ha iNooro TV kuma kia Njogu ndenderu Kiamba kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Kugina kuonjoria thoko-ini ya irio cia migunda tauni-ini ya Nyahururu ni marateta ni kire maruga ni thogora wa iguru wa magetha ma migunda makiuga utumite ona aguri kwa gwikinyia ku. Maugite aingi ao maratigwo na hathara nene thutha wa indo ciao guthukira guku thoko-ini ni undu wa kwaga aguri. Peter Mwangi no harire ripoti ino. Riri thogora wa iguru wa muturire uthiete na mbere na gwakiriria onjoria thoko-ini ya Nyahururu mugite thogora wa maciaro ma migunda ni wambatirite na gikiro kinene undu uria uratuma aguri aingi makahunduka. Indo iria riu turendia thaici ti andu aingi marabondi kugura tondu for instance ungirora kindu ta gitunguru turagura ciringi 50 gwa thaici turagura ciringi 70 koguo na kwendia turakiendia 100 na o hindi ria kindu kiu kina goro na muturire uri haicite gutire mundu urabondi kugura na bei iyo koguo ugakora ni uraikara na kindu kiu na kwa ihinda inene metha-ini nurarehega stoko o kare urirehe ono ngone kanini no bei iguru muno ya indo ugakora tukiruta kuria migunda-ini ciri ona goro andu ni marakaya muno. Onjoria ya mugite thogora wa nyanya itunguru na karati gatagati ka indo ingi ni wambatirite na gikiro kinene. Kindu ta nyanya ithanduku riu maga 3,000 thaici riu maga 7,000 koguo thogora iria turendia na 80 ni andu igana marabondi kugura nyanya iyo. Karati igie goro na niwe gicenjagia kara na ici na nyanya ciothe ciagia goro riu ukona mundu arauga kabati ge nacio. Wera customer aramba nginya gukorora tondu ni aramaka agacumba karigwa ikai bei ino yakiruga na ihenya ate ugakora customer ekwenda gakiro kamwe ukona agura kanuthu kana akagura ga 20. Maruga ona migunda-ini magetha matironekana uhuthu makiuga ona wagi wa mbura ya kuigana no uracangira thina uyu. Kuria twacira kuria mugunda-ini iroka kiria cost gako iguru muno kumwo transport cost kumwo kuria kindu kikure irio kina goro wa transport cost yoka thoko-ini niki kihaicite ona mbembe ti njega uguo riu irathi uguo riu 50 65 kiria percent ati mbembe no yurire kana yoneke. Na riri thirikari irumite kinie kiuga ni kuongerera magoti ma indo itiganite onjoria marenda thirikari icurani uria magoti maya mangiamba kurugamio amu ni hindi bururi urecokaniriria kuma hatika-ini ya ng'aragu iria iragumiire miena itiganite ya bururi. Ngiribotera iNooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Thengio muno Peter Mwangi na uthiete na mbere na kwirerera mohoro ma iNooro Hwainĩ. Tukwamba twikire ukinya hau tukinyete wona twacokereria twina riboti makiria. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks.
Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You hear what they talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana dai yako kakuku tu. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Top Care Alliance Kenya. Muriega ni Peter Gichuki chairman Top Care Alliance. Ene oye gotire mbeca nini. Fata no uria ungicibangira. Ukago ku Top Care na kiwe nakio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda. Ririkana undu uria tukorwo twikiriire muno goku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno. Migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Twina mugunda juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tucerera Roiro Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa fata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nĩ kabaingire na ngothi nyoroku na ĩgũkĩnga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkĩnga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Thibitari wa Kerugoya level 5 tari uyu uri na mitambo ya sola ya kuhiuhia mai ni undu wa kugacirithia motungata na gutigirira ni urarugamirirwo wega na niguo motungata matikahotome. Thibitari uyu uri ona mitambo mikinyaniru ya kurubuya aruti wira ona uguri wa indo ta dawa. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rungu rwa gavana wa iguru no iri na mibango ingi ya ukuria na ugacirithia wa ruhonge rwa ugima wa mwiri ta guthondeka ruhonge rwa arwaru aria mararigitwo na makainuka, ruhonge rwa urigiti wa maitho, wodi cia arwaru a mirimu itiganite ta TB, cancer, ruhonge rwa guthambia higo, ruhonge rwa bisha, riko ona ha gucinira giko gia thibitari wa Kerugoya. Tafarira ingi cia ukuria ni waki wa wodi cia maternity thibitari-ini cia Kibebe, Kianyaga na South Gariama. Ningi thibitari cia Kianyaga na Kibebe ni cia batiritio ikiro undu uria ukugacirithia motungata. Tugakwamukira o ringi mitambo-ini tuthie na mbere na mohoro. Anyititemi wandiki-ini wa mohoro ni morite President William Ruto kwiyumiria king'ang'a-ini na kwanirira murugamo wa thirikari yake wigie wiyathi wa andiki a mohoro na nyumba cia mohoro hamwe na kwanirithia imenyithia cia thirikari kurumirira mikana ya minister wa wonjoria Moses Kuria. Kuria aheanite mukana wa kweheria imenyithia kambuni-ini ya Nation hamwe na kufuta wira maafitha a thirikari aria mekwanirithia ndumiriri cia wonjoria na kambuni iyo. Miario ya Kuria ni kumithitio na gikiro kinene ni anyititemi ngurani makienda ahoe urekeri
atacukire ikinya. Mwangi wa Maina ari na ripoti ino. Kiria kirari igongona ria gucokia ngatho kungweri-ini wa miaka igana rimwe ria umwe ria witikio wa Kurino University-ini ya Embu kirari kiririe na iruminaji no kuri andiki na nyumba cia mohoro kuma kuri mugeni wa gitio igongona-ini riri Minister wa Wonjoria Moses Kuria. He undu mweru tureka tiga uria tukire tukimwira na maundu mau mothe twekirire thiini wa manifesto nimo twatwarire raia mweri kenda wa kanana na raia gikira tiki koguo ri andu mabe mahorere niguo mucere wabe uheki uhe mai niguo mabe merorere muone uria tugucenjia bururi uyu na mimi niko na hakika inji tutabadilisha. Thutha wa igongona riri Kuria uria uroneka ndananyotoka na mikana yake kuri nyumba cia mohoro na makiria kambuni ya Nation iria augite ni gutunywa wira wa kwanirithia imenyithia cia thirikari ni undu wa kumburania ungumania thirikari-ini. Arathire rurenda-ini rwa Twitter kuria aratemanirie andiki a mohoro a Nation irumi cia urathoni iria itangimemerekio ni ceceni o yothe. Irumishi cia Kuria cia kunyararithia nyumba cia mohoro cia mukiritwo na kieha mang'uri na ruo ruingi kuma kuri anyitite migurani hamwe na ukanja guthurima umemerekia kiama kia andiki a mohoro ngwataniro ya thurimi ya mohoro ngwataniro ya nyumba cia mohoro hamwe na commission ya kuhurana na ungumania EACC magikomithia igeria ria gukirira na gukofofania nyumba cia mohoro. Kajona ne ya guthurima umemerekia bururi-ini MCK yugite kuma hindi ya wiyathi riri nirio igeria riri ari oru muno ria guthukia ngwataniro ya thirikari na nyumba cia mohoro na niri nyararithitie bururi. Kajau umemerekia kuhetukira murugamiriri wake David Omoyo yongereire mitugo ya Kuria ndikuhiriria ya maafitha a thirikari iria yathanitwo negativa. Nayo ngwataniro ya nyumba cia mohoro yugite mikana ya Kuria ya kweheria imenyithia cia thirikari kambuni-ini ya Nation ni njira ya guthingiriria nyumba cia mohoro cieke uria thirikari irenda na gutiganiria wira wacio wa gutuika maitho ma muingi. Ngwataniro eno yugite kwanirithia imenyithia cia thirikari nyumba-ini cia mohoro kugathiketwa watho-ini edeti kwenda kwa afitha o wothe wa thirikari. Ngwataniro nayo yongereire miario ya Kuria iria ni ya giconoko na ucogeri ndimwitikiritie guthie na mbere guikara wabici-ini ya muingi. Ngwataniro eno irenda president amenye miario ta ino iria irarekererio ni Kuria na maafitha angi thirikari-ini ni iramuconorithia na igaconorithia wathani wake. Nakio kiama kia andiki a mohoro kiugite Kuria tuikite giconoko kia bururi na miario yake ti yathoni tu idironania mundu urite akahuna na no athebe acoke atahikire muingi na ndone tari undu eka. Kiama giki kuhetukira muikariri gito wakio Eric Oduor kiugite kirehoka President Ruto ni ekwatura bururi kuma giconoko-ini kiria kirehetwo ni Minister Kuria. Riri anyitite miaya marenda Kuria thuthurio ngwataniro ya thurimi ya mohoro yugite Kuria ari toro riria bururi waumire moko-ini ma kuigioterwo na miario yake icoketie bururi thutha na miaka 30 riria mutigaire Mulu Mutisia ahuthirire miario ta yake. Ngwataniro eno yugite mekana kuri nyumba cia mohoro na maafitha a thirikari yathikirwo negativa njeru ya mwaka wa 2010. Ngwataniro eno irenda Kuria hoe urekeri hamwe na thirikari ya Kenya Kwanza kuyeherania na miario yake na kwiranira kugitira wiyathi wa andiki a mohoro hamwe na nyumba iria marutagira wira. Kambuni ya Nation Media nayo iranire guthie na mbere na guthingata hamwe na kugitira wiyathi wa andiki a mohoro ikioria Kuria hoe urekeri na ataniria miario yake. Kambuni eno irahoya ruhonge rwa igoti muingi na ikundi cia kiamabũrũri gukumithia miario ya Kuria. Kambuni eno yuritie president kwiyumiria king'ang'a-ini na eyeheranie na miario eno ya Kuria iria iranyararithia thirikari yake. Nayo commission ya kuhurana na ungumania EACC iyukite na kuregana na miario ya Kuria ikiuga uheani wa kandarathi cia muingi uterevagwo ni watho na gutire ruhonge rwa thirikari kana afitha o wothe wa thirikari wagirirwo na kurutirwo mukana ni kurumirira watho. Ngiribotera iNooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Kogena kuo kigomano-ini gia kwaririria mibango ya kwagirithia urimi wa kahua kiria kirega gutafanirio kaunti-ini ya Meru. Minister wa urimi Mithika Linturi ni arutire mukana wa gukanja marua ma kambuni cia wendia wa kahua. Ruhonge rwa kunyabara thuguri ya irio ni ruo afa rugite gukanjwo kwa marua macio kwaya guthukia thuguri ya kahua guku bururi-ini. Martin Munene ena ripoti ino makiria.
nĩ kĩgomano gĩatabanĩtio gwetha kĩhonia kĩa moritũ marĩa magomeire ũrĩmi na wendia wa kahũa. Gũkũ minista wa ũrĩmi akiuga nĩ egũkanjĩra endia amwe a kahũa marũa ma gũkorwo magĩtabania thũgũrĩ ĩyo. We will have a meeting with you. We cannot allow this to happen. If they want to take me to court, they can do it. We will sit down and see how to revoke those licenses so that we have a way of to end that cartel nature. Kũringana na riboti ya AFA, gũkoragwo na ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ ka arĩmi a kahũa na kambuni cia wendia wa kahũa ũrĩa ũtanyĩtwo gũkinya mũthia tarĩki 30 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Na ikendekithia ona marũa ma kanjũ endia aya marekwo matwarithie wĩra wao na mbere nginyagia mweri wa kenda. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa rũhonge rwa AFA rũrekereirie kũregana na mwerekera wa gũcitunyithia marũa. Thengia ya ũguo, AFA yugĩte kambuni cia wendia wa kahũa irĩ na kahũa ka mũrĩmi, ũndũ ũrĩa wahota gũcũngĩrĩra kahũa ka mũrĩmi gũikara gatendetio na gũtũngia mũrĩmi ruo rwa hathara. Thirikari kũgerera mũnini wa president yugĩte nĩ ĩgũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi wa kahũa nĩ agunĩka. Kĩũria kĩnene rĩu nĩ kana mendekithia maya ma AFA nĩ megwĩkĩrĩrwo rĩrĩ nake mũrĩmi aroria nĩrĩ akauma ũkombo-inĩ wa ũrĩmi wa hathara. Handũ-inĩ ha iNooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Moisture in your skin helps it repair itself constantly. Without the right balance of moisture, chances of skin problems can occur. Vaseline locks in moisture to give your skin a natural glow and protection. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy-looking skin. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Wanerirĩria gwĩkara mwena wa Juja Farm. Twina broti cia 40 by 90 na ciĩ hakuhĩ na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 tu kuma Thika Road. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, mathibitarĩ, motungata ma ũkui wa mũingĩ na ningĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka na wĩikare. Thogora nĩ 550,000 cash price na 600,000 warĩha na installment. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokere rĩngĩ 0745-430-430 kana 0748-332-332. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Celeste's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I
poured 1 cup of water in each diaper, I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Rũhonge rũrĩa rũramataga indo iria itakinyĩirwo niene UFAA nĩ rũragucerera we mũikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nĩũkeyumĩria wĩgwatĩre indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingĩ cia mbeca iria nĩ ciaku kĩwatho. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# thimũ-inĩ yaku, ona kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itarĩ na mwene. Nĩũkeyumĩria wĩgwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe. Hingũria maitho wega. Eko Prachi. We ndũkaigua ũkĩmaka. Prachi nĩyo ya video. Ndahota kuga passion yakwa ndĩrenda ngacora. Ngatuĩka artist. No werũ ũcore njohuri ũgacora mbe. Niĩ mũtũrĩre wakwa ndirĩ ndagerera thoni ta iria ngereire. Ukatodhie mwendwa. Asha mami. Ukatodhie. Ndiradhie koto. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Tũcokereria tũgũtwara iharo-inĩ gũkũ na kuamenya ũrĩa maũndũ maregariũra. Timu ya Junior Starlets ĩrĩa ĩrirũkagia bendera ya Kenya mathako-inĩ ma airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 18 no ĩrathiĩ na mbere na kwĩnora meharĩrĩria-inĩ ma mbĩtĩka cia Sekafa Under 18 iria ikambĩrĩria tarĩki 28 mweri ũyũ. Starlets marathakire ngucanio ya kĩũrata na timu ya University ya Zitek na marahota bao 3-2. Mbĩtĩka cia Sekafa igatabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ na irehaga hamwe timu kuma Afrika ya irathĩro na mabũrũri marĩa mariganĩtie na Kenya. Coach wa timu ĩno Beldin Odhiambo akiuga arongoreirie kũrũnga mahĩtia marĩa aronire rĩrĩa timu ĩno ĩrathakaga na Zitek. We're doing well. So far the girls in the camp are gelling. The girls needed a reality to see how the tournament is going to be. So that is why we played a WPL side and a good one, I will say. So that we can just see the reality of the tournament and they can get the touch and feel of the tournament. And so far I feel that we have a few things to work on. So we shall just keep on working on the few things and get ready for the tournament. Hau no tũkinyia mũthia mohoro maitũ ma iNooro hwainĩ kumana na mathano twĩna riboti ingĩ makĩria tũgũkũrehera na cia handa thaa 3 irĩ na njĩra nyandandũku makĩria arĩ hamwe na riboti ingĩ iria tũgũtarĩrio kahinda gatarĩ haraya. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki tuma hamwe na Nancy Njoki wa Chege tucemani wana cia handa thaa 3. Na riboti iyo ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgũkinyĩra wana cia handa thaa 3 nĩ tabarĩra ya itu ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũtumia wĩtagwo Wangari wa Kuria kana Farmer on Fire. Tũgũkũmenyithia makĩria wana cia handa thaa 3. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Jehia thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ.